Negatho muno mwiroreri wa JCM TV hara hothe uratwirorera uri ni mwihoko wakwa ngai witu ni akumenyereire okuma itigana nginya muthenya uyu wa umuthi ni jumamothi ingijega twakinyitanira nawe niguo tutwarithie tabarire no ya ihuhukanio cia muturire tondu korotiwe we hau kotiwe twaranaga na ithwe ndiwe tungikorwo tugitirithania na a na ndirai gukaribisha we we Kenya na jawa itoka cia Kenya ni tuwi ni mukoragwo na unyitaniri witu munene muno na mukaru na tugacokeria ngai ngatho na ni turona muno ni muratwetereire na hinya muno na ni njui inyuothe ni muroi ni turari na a consecration ya our bishop na niaraki koreto ahurukite ohinda inini no nitugicokereirie na mururumo munene muno koguo ngai wa moyo amurathime we wi hawe mucia ngiko tv yaku ndiri iranyita wega no miss kan na niguo tunyitanire hamwe nawe nawe wi mitandaoini ya Facebook no unyitanire na ithu kuhitukira JCM TV Kenya no unyitanire na ithu kuhitukira Bishop Ben JCM Church no unyitanire na ithu kuhitukira guka wa Nairobi muthekie ngei na mutambo wakwa kiumbe niguo Liz Wangui JCM TV na muthenya wa umuthi otoguo ndamutaririria ni turathie na mbere o wega na muthenya wa umuthi tabarira ya ihukanio cia muturire ni turugamireirwo ni Dama Mobile Spares. Dama Mobile Spares ni athondeki athimu na medagia nginya spares cia thimu angikorwo thimu yakwa ithaku yakuwe hau ina gathina ogothe angikorwo ndiri na gicicio angikorwo ina thina wa mouthpiece earpiece all the no wothe no sherere Dama Mobile Spares hakuhe nawe na no manyite Korea Munyu Road branch ni marina branch Korea Munyu Road sirikwa business center shop number 1 no manyite Korea no maserere Korea Mfagano Street me Korea Sheraton Regency Hotel Building Shop number 1 na mario na branch yake haria River Road branch Korea Sagret Hotel Building Shop number 1 2 and shop number 1 2 3 and 4 na Korea mwena wa githurai ni merega kuhingura branch Korea mwena wa githurai mwe haria building itagwo Mabros Building next to Highview Building Shop number 1 na Korea mwena wa Ruiru ona komena branch na branch yao e haria MTC Building Shop number 1 kuguo the no maserere na angikorwo wi kundu kuraihu tondu nginya ni magitumaga spares ciao through delivery no unyitanie nao kuhitukira namba ya thimu niyo 0715553333 0715553333 ni Dama Mobile Spares na nie ndigute mahinda reke nikaribishe muthikafu na ngatiika muno tondu nitugite na muthikafu mweru wa JCM International JCM Church International karibu sana our bishop. Thank you so much Liz. Yes. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Kena na ngatiika muno ni tondu wagu kamuthenya wa umuthi ni njui mwiroreri witu ni atwagite gwa kahinda na ni tondu turakire na maundu macio turabanga ma consecration na ngai arage tuhe thayu na atuhe gikeno ihinda riri tukauga ni wega tondu kanitha witu ni ukurite wega muno na kanitha witu ni uthiite wega muno having that riu ni turakinyia branches 35 toro kwina branch geitha to upcoming tuna kanitha kuria Kutus tuna kanitha mweru kuria gugwetwo Kamwagi tuna kanitha mweru kuria gugwetwo Rwaka tuna around 35 branches fururine wothe na andu acio the mutingitongoria muri ngathi imwe na ngai arakiona ni wega na kuhitukira gitiyo kia Archbishop Harrison Nganga turakiheo bishop witu wa mbere wa JCM Church mudu muiru ndini guoka thungu niguo guoka thungu na Sudanese na ki uyu ni wa mbere mudu muiru na ngacokia ngatho njetagwo Bishop Ben wa kanitha wa JCM Church International guku bururi-ini na makanitha maitu ma mabururi ma nanja kuria Germany kuria UK
kuria Canada na kuria America kwa pastor Washira tukacokia gatho mono ni gutwirorera nawe mwireri goku guothe bururi ni handu ratwirorera na ni utwendete ngoya mweke uyu ngunyiti ogeni na ngucokerie gatho cia mwanya ni tondu wa mahoya maku na wendo muingie aria muokire aria mweroragira na aria mwabararirie ihoya ni tondu wakwa ngai witwaro murathima na muthina mbere na gutwenda tuthina mbere na kunyitanira nigetha gwatanirwo no yakuiguanira tha the gospel of compassion tumitumena tumiringiriria andu rumamenywe kya hinya reke andu magayanage muhothi na muhunjia wao nigetha maisha mao magaikare wega ti tugitwarage makari manene na shirika itu no gukua maragikua migongo nyitane na mukonyo no no wega affairs ya mushirika church is an institution ifatie kurora masirahi ma mushirika na ni dikora wona urungi guo tamaka no guo tu jugaga kanitha ni rore masirahi ma mushirika o guo tu na mushirika dakora wona thina masirahi ma ke me marore ona muhuja wa ngithie na ndege na kesawa utire mundu gakiuria kiuria uguo gospel ya compassion tu hujage ithwe JCM ni tabe ne huje guothe na hujia me hau we Kitale we Eldoret we Kisumu we Moyale we kuna ni ugeda kuhujia na compassion gospel we no gutukora guko gwitu headquarter twaragi wakorwe mundu wa mithire miega mirungireru na wi ngoro yitu faulu eri watiriri caragia imucerage na andu ngoro yanyu no korwe wa ngoro yitu ithu tuthige kuimakava ukahujie tuigwage Kitale kwina JCM tuigwage kuria kungitaru gura turaigwa Mombasa tukakena kuria kwa pastor Peterson na gakenera ngai ni tondu woguo na ni twagicokereria muthenya wa umuthi ndo augire on Sunday bishop na ukihutia ngoro yakwa ukiuga angikorwo no witikire gukinyo mugongo itikire ucio ngia gukinye twahujagia sana ndi uhoro wa Zakayo na ngiuga andu aingi mahujagia uhoro wa Zakayo mateko wa dadura na ngiuga atiriri nuru weciria bata wa kamutikau Zakayo wa haisire riria Zakayo wakinyira ikora kirindi ni kiarigiciria mwathani ri the difference between Zakayo na kirindi ni ati kirindi yokite kuona mwathani no Zakayo ndagucemania nake that's the difference na ngiuga atiriri tuhujagia uhoro wakuhe wake na wici wake no gutire mundu wagathiriria kamuti gaka hothirire kamuti gaka gatonirwo ni andu aya ngi tereire Zakayo na ngiuga atiriri kaya andu matangitikira gutweka tumiti to andu aria ngi tu kamuti kau ke umirie na gokagire ri to tondu mandiko ni makagwetete gagetwo mukuyu mitiri ngi ari hau yothe ndiagwetirwo tigo Zakayo kamuti kau aicigetirwo mukuyu ngiuga atiriri na ari korwo tweririria andu matuike migogo ya tuike mikuyu Mazakayo maria twina muri nigetha mone Jesu mahabile mitiyo kota ngituika muti we mwiroreri mundu tuoke iguru ryaku akwihabirire ngongo ini waku one Jesu ani jwe komuona nigucemania nake tondu ria Jesu atwire guthie ugira ti na ndirona mundu muti iguru Zakayo yes aruruka uka twara umuthi niguthie gwaku na ngutuika mugeni waku na ngutuika mugeni waku no ngoro kwina andu mangiana thie kuraihu no mundu ake yako matwikira kamukuyu na uhoro ucio ni wakirimwe ga muthenya wa Sunday nayo Sunday ya rucio nidiranyita andu ayo thi ugeni rucio ndina message mwaki muno rucio ndirahunjia atiriri ndumiriri ya kuguoyohia ni ndekererie no wehugura ni ukuona karuthingo ndumiriri ya kuguoyohia ni ndekererie no wona wehugura we waneka ciko njega ni ukuona karuthingo andu ni metikire twarikia tabarira makome ndagika icio nini meharitu cemania guku JCM headquarters nigetha tuthie na mbere naguo muthenya wa umuthi ora kejirite ngerie uria nguka na kaundu yekuonania ni twacoka na ni madina ko ndina kega ndina ni ukugwa bete na maguta ma bishofu na muthigi nda maigwa kwere mwende ukanaguo na muthigi ni wega utukuhiriri no nginyo nyitwo ni mundu riu pastor Frank aga koroha etuda yes anyita muthigi ni gatha ndoya makene na njikire ngobira ndaihu na njoka ndaikarakara ndimirute njikire kabakuri riu ri tige tikare tukiaragia nigetha riri andu aya magikene ni tondu wa wiro ria makirutiire na muthenya wa umuthi ni ndenda turanie ciuria na muthenya wa umuthi ri tuko tukiurania atiriri mahitia mari mau mahitia ri mari mau mahitia mari mau ni tukwenda kumenya ni megie ki we ukirorona ta mari mau no me adiramenya ni ki Zena kura na tiri. Yes. Haha, we were hata igera nile ri.
ha wona gata tathire wega muturire ini ri mahitia mari mau todo hadu othe hatathi itavanga no itagwa atia ihukanio cia muturire ihukanio ciokire niki hau muturire waku ahu hukanire ri hau ha brokire goma ciaka ri mahitia mari mau mahitia mari mau we ha mutumi ohire miri gwagithie ri mahitia mari mau nataiga na gukinyirwo ri mahitia mari mau ha muthuri oimire ri agithie na munyore wake ri na devil wona dare irio ri turona ngi magicoka mena miaka 70 ukaiwa te mzee ajumuika na familia yake baada ya miaka 70 ukona muthuri mukuru hagu tuire ku baba ngathinya na gukukanyia ndo Atariona. Na muthuri akiuma muciye Muranga ri, ana na ngirimagana mana cia bonathi. Daumirwo thutha, ndethirwo na uture muru acuguri kenake. Mahitia mari mau. Mahitia ri. Mari mau. Mari mau. Ta ko gutia kirithi muiko. Ndethekire, ndangiahotire gukinyirika. Tene ungithie wetha muno wa mwethaga. Na makinya. Na makinya muno nietha gu. O generation yayo means of communication yayo. Ikona gwakagio mwaki ndogo yoneka hakamenyeka he mundu ri. Ha, turatindikanira ri. Ona thaa ici we muthikiri mwiroreri na muthikiriria. Maisha maku marahuhukana ri. Mahitia ni mau. Itoto odo the way ye sari no ginya hehetia ona no dire yuria kiuria he kiuria dire yuria we ugaga te mwana ucio waku ni accident pregnancy ri na gutiri muru wa ahe go akagwira ciga cia thiri ri mahitia mari ma we wa ino kiro go ro yo tire ri ihure ni riau mam it was an accident guita kile go mudu aga hingitwo bara akagwira kiga gia thiri na gitira manya kane kyao atira ya tini da higwo manya kine da ibada da gwera mnara dekora mai tia mare mau ru mete aka gwa kuma mutu iguru aka igwa igira mwanya wa ruhuho weri uri waigwa mai tia ri ne mau who does the mistake belong to no igima wa ni satani ni satani gutiri hindi satani agoka yes Agoto nyerumu. We ko ure, Satani ako akwehere. Kana we mwere moko make, makurute guo. We mutumia wene, muthuru ako okorero jingina mudu, umwere ni Satani. Ucho ti Satani mwena ngeta okimani. No jo mwena ngeti hit Satani. Eta kwa abui. Yes. Mahitia mamwona ni kintu igagira Satani. Ona ke Satani go ni kiama. Ngo si ania makaga. Satani ahu kete, ahuro kete kwa kwa kamuteini. In short form madiko marageria kuga atiriri undu uria mwega riria watugerio ri yes ni kugiaga gikeno no tugia barari yo ndu uria muru ri ni kihagiukaga ha turenda kurania mahitia ni mau ri turenda gukirira mahitia maria matonyire gugithuka na tuzoke twabararie undu uria mwega ungiekikire yes Negeva kira kia mumo kire kegie kehiko biashara yes. Wedo relationship doe ma dogi na kumumo ke wedo no kumumo ke guatani royalis na mudo mari urata kutaru kike iguanu mahitani nire gina pastor joa nire to nyede kumanya ne mahitia mari mau ne ma ne ule odosio mwega re ne kuo ture da ku togiri ya haha toto togi togiri ya dore ya moru re ne kuwa gya kieha ne ma na ne kuo madu tani kia u madu kore maro ya dede ya aria vigu ma togiri yo adu ni makenaga no dede ya aganu ma togiri yo adu magakuwa goro oge togiri ya waganu
Ado nego kuwa makuwa gagoro. Nima. Na nekioro nile liya ginyabuge ito maragiri ya gotogiri ya waganu. Mm. Gotogiri ya kwa ama na gotide kado. Mm. Ado marai wa keha. Yes. Ado marai uroka koro zikoro rogana. Mm. Matia rogana gane kweda. Mm-hmm. Nitodo waganu le ni otogiri liyo muno. Mm-hmm. Are we together? Yes. Li ure. Li mm-hmm. ado wali ya ganu matogiri yore. Mm-hmm. Nekogiri ya kakeha. Mm. Ado magakuwa goro. No mudure ya mudhigu. Mudure ya mudhigu nekua terere. Odore ya muega watogiri yore. Mm-hmm. Nekogiri ya kakekeno. Wow. Are we together? Mm. How can I call that? Mm-hmm. Ah, muhari wa ikumi na ithatu. Mudu ohithagirira mehia make dangigacira. Mudu ohithagirira mehia make ri one gutura agagaga. Egutura bururu. Egutura gucangacanga. Mudu uri ohithagirira waganu. Ah, ede uria umoiburaga na akamatiganeria. Neiguwa giruotha. Iwe kwa higisha nilei. Yes. Na iwe kani osigiyoka. Mm-hmm. Oke menye nume wekile mahetia. Mm. Newe nyihirie. Mm-hmm. E. Yes. Haria wa sine hirele. Mm. Ne wa sokile kwenyihia. Mm-hmm. Nebo nileta mehia mari maku. Mm-hmm. Mahetia hudu iniosiole. Mm-hmm. Mari maku. Mm-hmm. E. Mm-hmm. Newe tekiria terele. I did wrong. Mm-hmm. Todo acceptance ya mistake. Mm-hmm. Niwe tu maga mudu atweke amplified to another level. Mm. Na nikio wona kanika katuhonoke, mm. we confess our sins. Yes. Tokera mwala netuhetie. Mm. Idwe to tiagere ilu wakwa jaa. Ona newe tosi anasi yaku. Mm. Na imani tuka tibere ya mwala nikinyoka mwala tiagere ilu. Newe tako wabwana wakule. Mm. No tako wababa dekera. Yes. The confession of your sins. Mm. Taru wadwe jere, taru for example easy. Mm-hmm. Kule mudu we secondary ni one that they go to secondary and I know one of that kind of a person mhm e secondary ni agire ihu mhm agicoka thia ge ihu form 1 ri mhm agithia kiruta ihu na kiruta ovary mhm that is yake ta mesia tatu wa no mutia ke ikare doigaga nyarutire ovary dari nyongo aya atura akiriyo atura dari nyongo yes aikara muzio miaka tatu ole anogo tuaga machuka gotuaga machuka gotuaga megegeti gotiro ndo umaga wonekaga umithio muzio ri ongagathie ningi ogathie uguo athiete miciina de hoyaga atiriri na rikorwo etikira auge mahitia mari makwa todo na siari matio imona kwa mwana orateyo maga jiro na rege na niyo mekirie mwana nuksi asiari matio todo matigagira ngania ni ahika kwa uwa natia siari mamu tuarie niwe mwenye niwe mwene na ginye nari era siari na tari era aya ahika gira kana eda na ganao eriri ya gete kira oige mahitia mari makwa nigeza oleo kamo iki yale amu iki ya kemenya hatire kidu wakona hatire mageza hano kwekenia kana kwa kerigi kakia maota kaya kerigi kakia matoni aliga Yes. No abere ageragira ruo totari etikira mahitia mari makwa and that is the problem that we have yes. as human beings my gematia daga ku admit ifukuri adadikire akwa ri muturire wakwa ri he handu harauga atiriri admission of my mistake na nigeva bishop ben adire vwege muturire wake ri na aume past ni ri are vetiru guthire vwenge because I accepted that the mistake was mine. Wow. Naru ado igimatie daga kubura. Gutire mudu wendaga gwitikira mistake. Yes. No nigetha turuge tuthire bwewe ngiri. Nigetha tuiguithanie tuthige kiroke ukingiri. Tuge atiriri wa mbere ni daba detikira mahitia mari makwa. Nigetha toba twao ni mahitia ri twambie gwetha solution. Toro gutire ni solution ekoneka mahitia matabete wetho. Ungitwara ngari garage. Yes. Makanika kwira reke twambe twethe thina wiha. Yes. Muona thina akauga atiriri reke rutu thondeke thina uriku. Yes. Thina uyu. First of all for us to heal. For us to stand to another level of solution. We must own the mistake. Yes. Twambe tuiguanire atiriri mahitia mari makwa. Tikuwa na gira bunyo bati, ni andi watu wale moru, ida wasiko ni andi wete doa viete, na lukwa jo watu waitani ya nene gumaja, na adere ya doa wale moru. Nima. Ida wasiko ole, agia bile own a mistake. Yes. Ake hika niya. Ere mwiritu wa mwilewa ya gabi vio mwere, hizu wago yi, nerele huko hiki. Na hivyo guito gorika kukeruwa mwere wa enani. Nidori. No, get yare. Eh.
maudu mama ke mwotha nijika kata mwudu. No diri mwudu. Niyo kuje teki la diki hii. What if you want the mystic bere? Umwere na niegi magwituri. Dana na kahi kamiaka ikumi. Na gaikaraga na mami. Yes. Riu ni ukinyenda ri. Umenye theuri urajoya. Dina kahi kamiaka igana. Mudu ucio mugikinya kwanyuri. Ndakaguthone surprise. Todo already you want a mystic. Na kiaragu teithia go seek for a solution. Nigetha akwire tene ni tene. Akwire atiriri. Na niri. Nani ni dahikaneti. Tono wa dhele la goro ya kwa. Todo, matiko mga atiriri. Ukubura kwa ihetiari, kukunikaga. Mahitia maria magi. That means, nano utaidhye mudo, kono mistake ona kiatari ya unu. Amenya atiriri. Oh, so, mistakes get owned. Mwile tu waki nyubure nari mwana. Yes. Lakiona ndi mwubure ya atiriri. Idari yete Amerika niko dipoto da dipotiru. Na kuni da atigeto na ndaka atia. Dahagi ya, nageta da kana igwe. Na uudha. Yes. Atini, no, todoreri. Mudo igwa neo kwe dali. Akiru bi areda. Nima. Oda mwe kwa uri atiriri. Yeda angobe daga ginya ke. Kamukwa. Ginya kamukwa. Tari where is no vire mudo atiriri nye nede iheigiri. Leo mudhuru chia ora mwana mwana kio chia kwa dali oki ya kimenya ka le na dumai gere le na dumai si le woka hali aro ke hali le iriye yes eh tui kari tete woko ite ni kwa mudhuru ori mwana doku menya ginyani kuli mwana ali wone kwa umu shukuru eh welcome ma'am sans ma'am unani tuko na baba mgeni kwa ni tuko na baba mgeni unio weza katosa nitu wa wika lagite kwenye to dure leto you were not ukona kada ya seji ya sura you were not ready yes. Nikiona kado mama kiura giro kwa mudu. Todo mwili tu kana mutumia mudu na mwili atiko kwa kwa niko na mudu. Wakinyo uo kapa kuona kiatu naba ikumi na inya na wewe kia naba idatu. Uka soko kori niki, nisi ya uguo, nisi ya my brother. Wika lakarari, wija kwenye, uka iwa mujesi. Yes. Atu ile Somalia, mutumia drama nyane ya kore kere jina ihenya. They don't own the mystic. Before, either you do the mistake or after it has been done and you want to accelerate to another level at the point to acceleration is to own up a mistake so ihetia no rio ringi githio thire vwe wengi no nigetha ukire vwe wengi igwa thoni cia gwitikira ihetia nema igwa thoni cia gwitikira ihetia handu ha ukaigwa thoni cia kuruithio ni ihetia ema wow that is so deep no nyita yes. Itikira kuigwa thoni cia kon ihetia handu ha ukaruithio ni tondu wa ihetia riria rioneka muthiangite kaba own up the mistake ibere yes mwira ginya bere mwire mwana kwenda kuhikia ani digana taire tu ari angi nigetha mwathi mwitoro akwire niki ni muni ni kana we kama ni ndo kuita dihana ile tu ari angi ndo komunita by surprise to ndo kulio komwena niki ngukwirite dihana ile tu ari angi oi ona waruta ngua kore yaia ne ka udo asubo kama komwena ile dikwirie dihana ile tu ari angi
Bigathe no ikwire tu kuci ndaiba ginya bura maroha makoha makoha ginya gukundeka wonage ahano eh kemuthi muzi foreign soldiers ngari iku naje tukore ne dead Bishop jetekeria ta betete kamo jete ko hana go ngo akwira nikyo gukwire eh bihana gairetu eh ari yange eh. So get prepared yes own up a mistake before a mistake owns you up because when a mistake will own you up you look like a mistake yes but when you own up a mistake you'll be elevated now to another level yes ni hitia ya hanekire but now to the level ya solution na tukicoka ni tukwaria muno na ni ukuigwa the benefits of owning up a mistake nigetha to tikaneria tiriri mahitia ri mwene ni ekate Ni ame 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 ni
Na kegwere Liz. Mhm. Ado igirona medikeire. Mhm. Ado igirona menyitete yo. Mhm. Ni ando meriragiria gucoka handu no mathimenya mahitia mari mao. Mhm. Ado agiongimoria tha isi no makwire. I wish I never moved out of that door. Mhm. I wish dia muikeire kigo kya muichokire da muikeire. Yes. I wish dia kinyire level da kinyire. Hidire marakara manyumbireire tondu kaingi nigetha ihetia riingire riingiragio ni matharau kana rikaingirio ni marakara rikaingirio ni kwiguta githuri na rikaingirio ni ego kana pride thaici ni kuri mundu angirwa ego yake kana anyihie mwitio wake ni acoka hari akoragwo. It is true. Umuthi ukwe mundu tu angenyihia kwiguta githuri na kwiona mucio wake ni wacoka na uriendaga no riu thaici gutuiria andu eri mataranagiria nyumba. We wonage andu na ndukonage andu na guku varoge ziria thiri biu kuri andu mekaga maundu o makwiruta ho kuri andu nginya manyitanaga guoko. Wesiyage na wendo. Na yimwe na guko no kuma NV. Ni no kuma yoko na kuma ikai. Mahide teka kuiria. Kai ni ma supermarket ma kai. Mugeta na nginya mukamaka. Kai. Uy ma, ore no wake fadhima. Kai. Ini ora nyite to guo koma. Kai, supermarket. Na ni go na nogo ya mudu. Ni nogo ya mudu kai. Kinya tuthiaga ikinya rimwe haha na ringi haria. Na ringi ona yo nyite to guo goti kwendo. Anyite to dake oere indo. Atua guthiku mwena wa kindu kia ngiri igiri akaguzia na guko urito kamucokia cyumbaini wa ngobe yes akiaragirio ino ri araririo kahora ma mararirio na wendo munye wakwa ngiri nginya supermarket ani shautagira hiyo habe ino ri amore araririo kahora ri ngiuzio ari yokahora rero nugo ino ri oido cyogoro kokori go ni kwa jaduri ya duri amate da kuno ni managa nigo maragia ngoro ngoro yego koko igoro kono na na basi cyo dakona ngara bagini binya kanitha kuna duri managa na yatumia oguo eh maigwa muhuje uga na riu ni murakimenya ni turagura keyboard jero ndenda andu ngiri ngiri ni merutire muthuri mekanithi na mutumia ona gya kiuga akiaria mutumia ndrona ndrona narorete arorete be ri uga mira uriyo ne ne ngiri dakona ngara na guino ni ukuona inyu mujege tiri muthuri akene kuhorera mudura ke mujegere ko ara gatire yo te griyo kai gomero na kai pagre ko to griyo mudura kana mudime ta to kai fedi na kai no tu ko no tu ko no tu ko no tu ko tu ko no ki ko pero no no griyo mona mudura no anore te pasta na gija ne a theka mudura mona gija ne a theka ti ko yo to ko yo ko ni ko ra mo ti to ki no mo ni ko me di mo ho no ko. Ede ore nyi mwizira yatiriri uone kwa dwarendo kwa ngirire mahitia muzio zio. Sometimes before you admire some people geria kumenya atiriri ni hari mahitia gatagati kao. Eh we watwire ati muthuri waku ka nyumba ni kumukiragira ta kirimu utuwe muthuri juri rifata we maundu mangi mafata kumukira thimo akinya we TikTok du ngishugurika muthuri juri nginya akinyira andu to nemenyaga woka ndu kwiringithia uguthina bena na movie uguthina bena na screen uguthina bena na TV ruo kagarite eh ona keru ni adaptire maisha make ona kagathiete toro
Ona ndare shuguri nawe, agire shuguri nawe. Na kenago koja. Because men will always go where there is peace. Exactly. Same as women will go where there is attention. Dakwero ono agasik attention, na ke ono agasik peace. Na rĩrĩa andũ acio erĩ makona macio mahĩtia rĩu mũgatigwo inyuĩ erĩ mũkĩonania atĩrĩrĩ no twende gũcoka twĩ nyũmba ĩmwe mũretha nginya kũri aiya mũtitiganĩte ona bamĩrĩ yanyu mamuonaga mũrĩ o hamwe ona ciana cionaga mũrĩ o hamwe ona ciana ciĩciragia mwathi bedroom nĩ mwaragia no mũtiĩrĩgaine mwĩna mĩaka ĩrĩ kĩhigo kĩanyu gĩakuire mĩaka ĩrĩ gũtirĩ wĩrĩga nginya kũigua ũcio ũngĩ anungaga atĩa acamaga atĩa kana hiũhaga atĩa gũtirĩ mũndũ wĩrĩga tondũ we ũyũ nĩ agire attention nake ũyũ angĩakaga thayũ mwathiĩ gũcietha na nja rĩ mũkĩ divorce mũrĩ o nyũmba mwĩ divorces no mwĩ nyũmba na reke kwĩre lease gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta divorces ye nyũmba makaba adi mo divorce adina kore nayo adina kore mwana na girevara hado a divorce igere cie nyumba tondu itura cietha gora cinge turithania uyu agietha attention uyu amwarerie na ke agietha thayo uyu amwarerie hau ni ongero ingaragira riu mutiga mukirani atiriri mahitia ri mari mau tondu weri ukomete rorete na guku urageria uri angitikira mahitia ni make na ke rorete akomete na ku arerireria uri uyu angitikira mahitia ni make mukuru ukagia mukuru wanagia giu kihuukanio mwandĩkanagĩra nginya kanoti he mũtumia wandĩkĩre mũthuri wake kanoti agĩkaigĩrĩra friji igũrũ akĩmwĩra nĩ athiĩ akaigĩrĩra friji igũrũ na akĩandĩka I am gone this is not working akĩigĩrĩra friji igũrũ rĩu mũthuri onoragio nĩ andũ agatĩrĩ mũtumia waku nĩ agĩcokire gũkũ gwitũ na ndũrĩ wokai na ndũtwĩra nĩkĩ akĩmera niĩ atigĩre nyandĩkĩra friji igũrũ it is not working na niĩ ndarora friji ngĩona it is working athire nĩ mahitia itekĩte friji agĩtigia ĩkĩruta wĩra tondũ ndandĩkire I have gone it is not working akĩgĩra friji igũrũ tondũ maranagĩria na karatathi rĩ mũthuri agĩciarĩrwo friji ndĩraruta kĩ wĩra athire kũ rĩu wĩraga andũ a mũtumia tũkai mwone friji ĩraugire it is not working ĩrĩ o haha ũngĩmara makinyanĩtie handũ maranagĩra na tũratathi akamwarĩkĩra karatathi akaigĩra gwĩthambe maĩ me mbabu matiko akũmenyana kĩrĩu etoro ũyũ ũkĩra ndegũ kathome kĩra maĩ me mbabu agathoma kaigĩra mbabu mũtumia rĩmwe yũka na irio akĩigĩrĩra hau kĩandĩka ũkĩra ũrĩ icio irio mũthuri etoro kĩrio no nginya ũkĩringaringo mũthuri ũkĩra kĩndũ tha inyanya hũtĩte ĩkora irio nake ona nĩ andĩkĩirwo kĩro rĩ irio ci hau ndagũkĩre ci hehu rĩ ũgĩka atĩa akĩandĩkĩirwo kĩre no rĩu gĩgakinya hau rĩ nĩkĩo tũrorania atĩrĩrĩ nĩkĩo tũrorania atĩrĩrĩ mahĩtia rĩ marĩ mau tathoma arabii arabii ithano rĩ tani tũthome inya na ithano arabii arabii nĩ Leviticus tathoma inya na ithano twambĩrĩria inya mũndũ o wothe angĩhĩtia angĩhĩtia nĩ ũndũ o wothe atambĩte gwĩciria nĩ atĩa areka amenya o ũguo ũndũ ũcio ekĩte arĩkoragwo ahĩtĩtie mũndũ angĩka ũndũ o wothe rĩ atambĩte gwĩciria some people who are watching us na angĩ magatwĩrorera nenda-inĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ magatwĩrorera YouTube na Facebook citũ nĩ kũrĩ andũ mekire ihĩtia matekwenda kũrĩka na matekwenda kũmenya na gwĩka ihĩtia rĩrĩ gũtwarithagio nĩ kĩ don't carelessness don't careism ĩgũtonya I don't care ndũkũmũrugĩra ndikũmũrugĩra I don't care oka nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka ihĩtia weka ũtekwenda kũmenya ndũkũmwarĩria nĩ hake igwe nĩ oka kũnjarĩria mũciĩ nĩ akũnjarĩria mũndũ ũcio ihĩtia rĩu atĩ angĩkarĩka atekũmenya kana akĩmenyaga rĩ rĩ harĩa akarĩmenyera rĩ agatuĩka mũndũ ũhĩtĩtie gatigwo mandĩko moiga agatuĩka mũndũ ũhĩtĩtie so either we nĩ wekire ihĩtia ũgĩtuaga ti ihĩtia ũreka tondũ kũrĩ ihĩtia ũngĩka ũgĩtua andũ ũreka no mũndũ ũrĩa ũngĩarĩ erĩ offense tondũ nĩ ũrĩa nderetwo gwitũ rĩ ndũĩ weo na niĩ ndiũĩ kwanyu ũrĩa ũreretwo so gwitũ rĩ some things are offenses so kwanyu no call some things are not offensive no gwitũ rĩ they are offensive are we together rĩu rĩ ũrĩa akinya gwĩka ũndũ rĩ akĩwĩka ategũtue nĩ ihĩtia areka harĩa akamenyera rĩ arĩ ihĩtia rĩ agatuĩka ta mũndũ ũhĩtĩtie arĩkire with a don't care attitude and a spirit I don't care niĩ ndiĩra kũmenya ũrĩa kũrĩ thiĩ ciwache kũtua iyo mimba akia
I don't care. Ah, sinta za mwingine zimayai bado imebaki. Mwana kiuma namo. Hari akari menyera agatuika ni ahitirie. Ehe, muhari wagatano. Muhari wagatano kauga. Hederia modo agikoro ahetetie odoine ona umwe wa maudu masio. Agere iro ni kubura wehia uria ekete. Mudosio agikoro ni ekete mahitia. Agere iro ni kubura. Nebure, let you own the mistake. Teru wa doa ya mara aturole lari. No hoku wadu mara aturole lari. Mina onanere sitting room. Matirane liya. Makangatha ni ili yegu. Ete. Etekira ima eti ya ne mao. Riu mora leta ukoma kwe na. Na jine kwe na yo. Na legia temuore. Ta inerege moeta neti ya na wele muu. Riu leta ukoma wewika. Wike tia moko kata katika wa maguru. Na legio maigwa ni ya temuaga vye bedroom. Wodi kiri ya na iya. Na kipea ni joto. Kea. Ruru leta kwa the Facebook tonoi wa nata momo tumia kwa au own the mistake. Yes. Duete kila nwa nyito na message ya moiki. Hey, own up the mistake. Mutagete kagira arume. Hey, own the mistake. Arume muga ne kuruga kuruga. Yeah. Arume muga ne kuruga kuruga. Tewa manyito roga. Onaihu muga matue githwairi no ni moiri ri katika ngeri ya si yangu. Muruga kire u ikatiriri nigaga muthiere bwewe ngia solutions ri ni turamenya ni uramumisi ni turamenya ni uramufil ona muroro nyumba ni raigwa ni urenda own up the mistake. Yes. Any do moira hau ni manu nwanyiti twani na million ni ndetekira nwanyiti ndetekira na ni ndakwira mbere ya ngai ukahone nginya githaria namba yake ndikamwarĩria rĩngĩ ona wenda twandĩke na message tumwĩre ndakanajarĩrie rĩngĩ own the mistake. Own the mistake ni kũritũ no nĩ kuo gũtwaraga mũndũ levo ĩyo ĩngĩ ũguo kwenda gũtũra levo ya thĩna ĩ kana kwenda kwa upgrade athuri maugaga ma own the mistake mũtumia gũtũra magũthaga na hau no reke ngwĩre naguo wega wa own the mistake ũmenye solution yethwo. You bury that mistake. Yes. If you want to move to another level, when a mistake is identified, you get a solution. Bury that thing. Or not to call him where Maudu Manjo no maathirire. Weterere ngai hiari ngi. Maudu Manjo no mekire atia. Nie ndiririkanaga your past. To tiku ndirathie. Ema. I don't look backward. Yes. My work is to front look. To ndikuo ndirathie. My future is my destination, not my past. Then number two, when you own up your mistake, you have buried your past. The time you'll never allow yourself to own up a mistake, that is the time you will still live in your past. And it is my time to move forward. Face your past. Face that mistake. Do it kire. Any? Yes. Do it kire no ehe gesire. Any? Na wetekire own up. Todo kure adwa mometari wotuma own up the mistake. Todo kure adwa mwe, instead of owning a mistake, they justify the mistake. I know it is true. Yes. Na justify as new. Guy, justify as new. Yes. Justify as new. Mutumi usiraji kuwa gani. Na niwe hewe umete umaraya. Na ranyi tuwa kinya na kodo mu, atie tie mwe. Ako, yo vio vio ni mutumia, enwe mwe. Hiro ni adwa promotion. Matige kuhe mwe. Adwa promotion mati yeko hemwe. Zigo zi dato. Eni. Own up your mistake. Yes. Wahenirie muhile tuwe motogu. Ogedina gari siya kahaya. Riu maudu ni maadho ogama nire. Na nine yete muyoko halewe. Na vio vio hada. Riu dikinya duwe kakothi komuona. Tonirana maudu na aduthi. Own up the mistake muete. Yes. Mwira niere. Niere da uko henia. Niere hadu da hegesi. Da kurorete kukona tabi muhile tuwa agoro. No na daso kile kumi ya dulu wagoro. Bedai. Makari mazio ni mwona adoka namo. Timakwa. Ni daho. Yanga mofam. Goka ukuona. Na ni dago dhaitha. Udeke. Na okoro ni ukura kuthina bere nani. Yes. Ni umenye dire kedo. Dire kedo. Dire kedo gare. Goro sakiwa. Emu iretu. Wahena yone kado rea yebele. Kade kwa kana kekari. Ikamu heni ya thiwira tau ni ofisi. Muthenyo mweri. Hako liye mwana kia kidansi kilo linigia safari kumu health t-shirt. Wa? Own up the mistake. The deliverer of life is owning up the mistake.
on it, mwire man, I don't meruta ekwalia ma, as early as possible, before the mystic catches up with you, learn to speak the truth, or tene, eni, do mwire, mwire ma, mwire as I know. Nituru ile muhiki uhinda inene na niduite matu aitha ma kumuhiki atuike mutumia wa keri kana gutigana nake tondu uturia mutumia muoyo mwire ma mwire nitugianeire muhiki uvio nyakihorere amenya nduri gukwa kamenya wina akemenya wina kukungi na tondu dai kunyitita na wagata twa kunyitita na riri na nocio mweri ndu mwire ni ndatuire itua mwire mutumia uyu ne ngumuhikia aikage yo ene gukiri handu wa muturi na ironda cianda handu wa muturi na stress ri on the mistake mwire life life Adawe kuraga mwire ni diga kugia ringi na mwiretu uyu na namba yake ni weno na tondu nyitita nake maita mana ni ndamuhikirie eni kana ukimwire ri ndatua matua magutigana nake whichever will make you'll make which is better thondeka kiriona na nikio kiega eni okorwo ni kiriko gia kuri nduthondeke akorwo ni kiona nikio kiega akorwo kuria nduthondeke ku handu wa guturoherithagia umwe wagirie kungi nduthondeke kweri kana uthukie kumwe Hey, tonore to we tura tuko kidana gieru. Asa. Ageria komwe kana wageria kweri, rukimete. Eri. Ini metha ini. Yes. Ini. Numera ikaiha. Nini dona udi gutura dimwerithagia. Ii. Wabere de kwa mirigwa. Atwe di kwa gethi mu ndikwo yu. Nikyo de gwati tutoreke kirona nikyo kiega. Ii. Akona ciana cia kwisi na mutumia waku nicio njega ri. Ndukirira ici. Ii. Akoi le giona nicio njega ri. Ndukirira ci kana ukicire yamwe. Akiriwe wina ohoti na hinya wa gwika uguo tondu twero atiriri mundu ucio angikaumbura mahitia macio ni muhari wa gatano wa gatano ati hindiria mundu angikorwo ahititie undu-ini o wothe ona wa maundu macio agiriirwo ni kumbura wihia uria ekite ndumbure agiriirwo ni kumbura nigetha ritumenyeri mahitia ru ni mau haha nigetha we ukumwe atiriri uraturaga unjuragia ucio nu na githe ndiakwenda ndakwa na mutumia wakwa Nigara to many at the rewo tonwa kreo ari. Rewo neko accepti mahitia magetweka pake. Todo mwenere yanea kubura. Eh, okono mwano zemuragi anare. Nikone mwanoko ana brotri. Do mwere nwakwa. Eh, nwakwa. Eh, mwano zemuakwa. Yes, own up the mystic. Eh, nigara veo korwa tereri. When we kire mahitia. You have owned up your pain. You have owned up your mistake. You have owned up all the troubles that you caused. Yes. Now I own up. Oyo waigwa de ko na puri ru muta ni hau. Okomwira ni ndagikwira mwana ni wakwa. Now ni tuthie stage we bengi. Ithe ndurajura ya kana wakwa ni ndetikira ni wakwa. Ni tuthie stage we bengi riu. Twe the solution. Twike atia. Mwana ndari uragwo. Mwana ndari camukio. Mwana ndari te otwike atia. Atumia gemoga ni dikwa da maudu mau maudu mau dukwana ni muciare ugwika atia ni turi uyu ugwika atia ugana baba wa Jesu are ro mwana ni muciare ti waku na muthuri ni wa gunyonia baba wao ndangioneka ni roho ikama nafu masio ona kafoyo urake one kafoyo urake one kai ta imagine baba wa Jesu atuiria ruite na roho ihinda ligana atia kwaje yote nyaka ni dhaka iwa roho mtakatifu yuko hapa kama nyausi mutumi yake kihiro huri yake ile kija akorera takejire when someone owns up a mystic aviare vwewege na revwege ethiago ti a mystic muthiare vwa gwetha solution and after confession after we think na mahitia ni makwa tuthiaga revwetari ya guthukia ri tuthiaga revwa ya kwagiria ungiona muno ni athiere vwege ni ya guthukia ucio gutura uguo Auto rado kagi. Ojo auto rado kagi. Ojo rage hona. Ado aria ogi na meta ari guthondeka. Meo ni mahitia mao, mathiaga revwenge ya kwageria ti guthukia ringi. Ugisemania na mundu aona up. Mahitia. Nitariri. Nita andu meho. Na muno muno character ko na nywe. Atumia. Ukamu confessera wega mahitia, ona mukaiguana, ona ni mwega kiundu kiega ona murekanire. Nigero ucio o mistake ile ora uni no ramire aha aga gucokerio mi uni ringi mudurume ndangi uni maundu macio maita meri itiko ndirakwira arume ingi metigagira tondu ma confess agutura guthagwo na kiundu kiu naguo ri nikio ndoga ati nake mundu ri mugiri ithe ndirenda kwagiria we mutumia ithe ndirenda we kwagiria we muthuri if they own up that mistake make sure you have now gone to another level of solution searching yes No akorwo mutira kenda guthondeka. No akorwo mwenda kurania muikara umurania tiri ni sawa. Taruni ni jona thaici turari oguo. Kwina andu manyita uhoro uria turoiga na ni manjia kurania.
mahitia ri mari ma ona no direyuria no anyita ona no anya kwiuria mahitia ri mari ma yes ni twatiganie twadikanagira na message no tutienda gucemania turanie mahitia mari ma no uria ni athire na igwa maisha ni mari tuhire ni mamuthuri atari ha ni mari tuhire no ndirenda gukuka kumurania atiriri mahitia ri ta makariria mugaikara thi murania atiriri mahitia ri mari ma how no solution ya guthie tu another level ya gwetha solution ya level ewe ngi igoka na riria mukaruga level ya riri owning the mystic inywe ni mwatuika atoria ando ingi maguthagirwo level ya kwa ku accept the mystic was mine the mystic was mine na ni dakwiriro mahitia ni makwa ege gwire riz koro ni uruona mudu mwaga ku own mystics ni nie I know to nini menyaga down mystic nini thia level ewe ngi ee Bishop Benny aturujagiria tia na ni ari na mukonge agite ini yes ni kiudi Bishop you owned ee igituri nake digi atwikire ee yes ee digi atwikire when I owned up my mystic madina muthigi thais when you own up that mystic reke gwire hey de Obama ri former president wa America yes mathire mukawa mukawa kamukawa we gatari gakirathi meka mukaka kugatari gakirathi ri mutumia ke etago ri ari Michelle Michelle akimwira te you know what baby you saw that guy the owner of this hotel he was my boyfriend and I want to move mutumia yes thais ni kenyongira mundu uguo ni wakua nima ne wairu na nikiona ga umuthe umuthe iko tarua thungu aingi ni umenye tarua ko turi athungu ni ni ngiramenya wi mutumia akwa ni ngiramenya your ex yes taru mutumia wa Bill Gates ri indo eka ni ex wake no nima Africans to tioi aga Africans me wairu muru ti wairu ni gutara tutangota tigota gota toko uko buthuri uikarite nyumba ni wa 22 tondu wega wa Africa ni uko nginya na ex wa wiki imwe kuringana mathira bakura maana ga wiki iyo onana jikoke mundu na ex wa kuri ha nyumba arali hi nyumba maratigana uko tutigihota maringithagia ta kibira hari buthuri weriwa tiri butumia wake ebuthuriye butumia ake tiri tajira bari na ex aigana utana menyana mutumia ake mwira 4 muthuri nake mutumia nake kiri muthuri ewe muthuri agikiro zikinya deka inya mutumia ake ma dokojera kimwa kila nogotara babu yata nogotara datara najita uko kutikio ta gutara tondu ni tukinyagia nginya ngiri uyo ya muri na xi ngiri rumi zeri akira Obama tiriri that guy was my boyfriend Obama kimatiriri wow so you'll be if he married you could be the owner of this hotel Michelle kimano I am a woman who believes in making presidents. Wow. He would have been the president of America. Wow. Obama no idoli aitire. You own up your goodness or your mistake? Yes. No anyita. Ibyo gukutore mako ko mistake to rugota gutariria. Yes. Ai kidu gota guko ndungihota. Muru ajire kugya na ex yawanu. Kinyamwe ndo hizi kena gandia. Ndo girikano noke. Kinyamwe na muna kate. Iwe daku iko. Giri boyfriend. Dakiri boyfriend yaku. Wa 1990K. Kamu wa 1990K. Kai. Mwako oriku. Todo wa mudetira wiki. Kinyatua mshimane niku. Kinyatua amenya niku. Todo mwadetira wiki guku ni tudeta Africa sema deta aginya thiku igiri na wendo kamatana thiku igiri abu watigano ru ginya ukihakania ma exile rurikana go wathiku igiri ginya mokiriganagira ginya mokiriganagira mudu we ni did I kuona yes are we family friends mhm akura that was your boyfriend wali akura no na rira mwadansa gira aba ukamwira oh ini wari cameraman wake
Natadania na 2 days. Yes. But when you own up a mystic, mwirore wa kwa. Yes. Ikarai the nyu muratu irorera. Inyu murete guthie mukoma mukiraneire. Inyu muterega kwaraniria na aciari. Inyu muterega kwaraniria na brothers and sisters. That is your ithimu uraniai ton twakiraneire ri. Mahitia. Mari mau. Taruwe maisaini maku ginya hutukinyete ri. Kuria guothe wana hitukira ri. Riu nwa jago panga mahitia. Mari macio. Kana mare maku either ni vera ine kwandikwo either ni family ine have me remember mwahitanirie ni riu ni ndu wanja kuona mahitia ri mari make tondu kiari maundu ma tutirari uhoro ma make ikoroni tondu cuino ni bizaga muno maundu ma marriage nikyo oiwa tuhutetie maundu make iko tukorani atiriri ku kanithe waumire ri mahitia mari ma eh riu ni wona atiriri waumire ku niki waingatirwo niki mahitia ri mari mau ngegwa makuwa thino watheremire riu kanithe ona ko ni hidira amenya atiriri mahitia ri mari ma okana mari maku if tondu kundu kuingi kwa bana kiuma waumire handu biashara ya mundu ikigwa wewe murutu wa wira yari sawa tondu wa mumanijagira oka gicia ni uramuiya muno Aku ingata we ugithio kiga yaku igitherema we akihara riu ni hindi kuanja kuoneka mahitia ri mari mau heru buru inagwo ni must bring maine tena mutigaire muheko mako igatiri rwimbo ine riu ni twahitirie muno no horo cio ni nyona kanitha ni aukireire riu na anga nditinde kiwaria wa gutindo kiuria kana uhiki ni uhiki mutheru Orozio dio na gatoti na ngirwo muno riu thiko ici. Ona hujia ni mamenyire. Andu tu ti aria twahujagiria hindi ya maitu. Hindi ya aciari aitu ri tene ri ona ithu tugikora twi twana ri. Ginya kuona ngu ya thini ya kairi tu yari mugiro. Muru ginya na thia gwithamba maitho. Ugaitirie tu ona gaikarite uru. Muna dia ginya gwithamba maitho no ginya kahinga no kaba. Sikuda ta kiyamara to do na gari uru yes nowadays it's not an issue I don't know mathire mamenyerete maundu maingi and the world was westernized ruwa na thikujine hinya muno igwe muhunja kiuria muno atiriri uni hiki mutheru tene to igwa atithiramu no ginyo hikie muiretu virgin awariro masuka ma hoiti atibaragiro masuka ma hoiti agahone katha kame ukamenya kari we magathirange agaki maundu macio digwa magitugirio muno thiku ici because the whole world was westernized na tutikuwa takanidhati niwega sex before marriage yes we won't advocate for that but the world changed the world changed nikiona na ciuria imwe ititinagirirwo na nikioni wona ringiri munene moku atiriri ati hikaniai ginya gikuo gikamutigithukania nini ni magwo tondu kigo kiu niki atete marriage muno sia pipi umeta ko mohiki ma pipi mahoni maya mafara no gitigura lagia mohiki ma kamwisti kigura lagia ndore mari wathoini ati nini ndakuoya we na ingi maika hau ni watho maikaraga ni watho no tigike no kiria kia magirite hau no ni gwitigira kigo kiu until death do us apart he muthuri wa hinyirikire muno kihikoini muthenyo umwe ri uka wagikua akira mutumia wake riu ni hindi ya gutigana na ni nguona ni hinda riegara riagiriru tutigane riu mutumia akimurutura atigana niki akimwira muhunja he handu augire akiuga tugatithe nyune gikuo no ndaugire niki au uka ni akwa umagara to magia nite aretho haria mangika atia magitiganira amurie guka ni akua ni muhunja daugire no yuga agikuro ndugane kiau riu ri ciugo imwe ni ciatigire gukinyirwo riu rwimbo-ini riu ri ni methaga mahitia makorania weri mahitia mari mau rwimbo rwu ngiruthikiriria ri ona meroragira YouTube no marwethe ri rwitagwo demu kugwa demu uyu akamwira atiriri ni twagikinya honeymoon no ni ura ndeciragia niguo we ohana tiguo ohana na kio akamwira nani tiguo ndeciragia neguo we ohana uyu akamwira nie ndieciragia tuoka nawe ni ngugwa demu nake akamwira ndieciragia wauga ni mucinga no nie ni heho heho yes uyu akamwira atiriri ni nie mahitia kana niwe ni nie mukunderue kana niwe mwariä
Ni wona andu mame meke kila kima twarire ha ne muni ri. Maikarire thi moranie mahitia. Mari mau. Mari mau. Yes. Ginya ro baba pathi tu makiruta ru makiguana na atiriri. We njitikira oguo ndarie. Riu ni maon. Ni majia kon. Yes. Ihetia ri o mundu auni riake ni made munini. Akio na nini. Didem. Todo ne murade kone da menyete. Ni gathiete ngari testing. Bere ya dwari thie. Jigwe breaki. Jigwe kirachi. Kane na hura hazard. Eh kane na break ya matawa mana thutha ka ndari. Eh riu ri na kia kapu ati na ni korone doi. Ona ni ngietikiririe dwari thio. Eh menye ngari ni muthembo ri kutonde ciagia ni kirori woka bi bito. Riu mai kadi ko bia kurani atiriri mahitia ri. Atini da ciagia ni tutire roka. Woka bito Uri oh ere maikarete goru roji ngia ya Mombatha mejaga marorani ati ni ni dagwa demu na yakogwa rani ndaguthu ni bito Riu makiaje korani ari ni ciuria maretha when you don't own up mistakes quickly yes. You waste a lot of time ni ma ni kure ndu makinyetie kihiko ni miaka 50 na majirie kugiana mena thate they have wasted a lot of time Kuro wa imire kehiko ine na kana kamwe agithia kehikio ni ungi riu mena tuthatu na kiko kyao ni kega because they wasted no time nima na instead of wasting each other's time ni twira neima ino tithire agwetanirira yes ona makanitha maria maingi mera gwatiriri ati ni ndatwe kanendona niwe mwari waithe bitu thio hoye meri thatu na ni hoye mathituire tene kanitha mu ni era gwatithio hoye Gaya ya kuonia kaneni. Kaneni. Hii, kuhisi tura manya niwe na WhatsApp. Tumie picha, tumie nude. Haa, ni bebe. Tumie nude. Karula kiria bedaga. Kona haa, ni manibe. Yes. Hii, kuhisi tura approve na TikTok. Kororo ugu. Uu, niwe. Yes. Nikio iwa ginya dogi makiwe hati. Nidi ya ugano wa aduari ya mukigo. Na yoko uli akuru wali yate. Hati mire na maitho. Adimena maido okaro ogo kona nafunu urora mudu muhiju kona tare muru wangu ukona mudu mutugu kona tatari kina afya kupi ni dawati ya gruwe na kuhuna na ukare agase keri kupi ni kumane madhina na oge sawa ona gatiri hadu na ginya homa gatigeaga you see maudu tamasio yes. It is a time to ask ourselves where and whose mistake was it the already family gira gorete atiriri mahitia mari mau Todo muthuri auga atiri mutumia auga atiri ni muthuri wakwa ni ndereba wa marori uyu niwe warogotire murimu na guku sarigana na guku ngi akindehera ni nake muthuri auga atiri ni uyu ni ari kanda na doima dathi wira matigagwo na kanda iyo riu turanagi atiri mahitia already ni arwaru no turageri gwetha atiri mahitia mari mau mari mau una makimenyekana no ruthena uria wiona atiri turetha mahitia already mess when the mess has already happened niga tukira kinye mess iniri twethage una wa mahitia ri can we protect ourselves can we guard ourselves yes. from reaching that point of questions whose mistake was it eh mahitia ri mari mau tani tutho me ifukuria esteri Esteri emwe. Esteri emwe. Muhari wa. Tatu abie muhari we emwe. Atiriri. Atiriri. Muthamaki Ahasuerusu. Aregete inegi ya kekia unene itura ineri ya Susa. Musi munene wa Perisia. Adha gama furuli igana na mirogo ere na mugwaja kuma idia ginya Ethiopia. Muhari wa. Dietu. Mwakaine wa gatatu wa uthamaki wake niathondekeire anene na athani othe iruga. Mbuto cia ita cia Perisia na cia ne media kana ni medaya. Media. Ciari kuo o hamwe na afaruthi na andu aria afata angongo ciothe. Tharikiriria. Muthamaki weta kwa Serusuri. Athaga mafururi 127. Kuma India ginya Ethiopia. Nime wari muthamaki. Meta kwa emperors. Hedeyo. Ari muthamaki munene muno. Ari gete inigi ya kia gisiri ya tiri. Rekedo dekere. Athamaki yodeo de. Sabrulas. Dima dekere.
iruga inene muno agitava makiare mari kometa kwa sazes ni maumete na ndo maumete medaya agimaumete perisia akimeta kimeta tiri deda muke gwakwa and I want you to see uria mudu agigiriria gwika uru Yes. Tutana kinya uri tamaka gayerire na nyenda ga andu maririkane. Gayerire kaini atiriri. Kaini urorete kuraga afiri. Yes. Na ndirona uru ukuheirie muromoini. Ko tangigiriria ndugeke mahitia. Riu kaini uraga nari. We na ngai moranagi atiriri mahitia. Ni mau. We kaini ni ngwirire ni wohetio ni mahitia. Na wathi na mbere na kuraga afiri. Mahitia ni mau. Riu naki muthamaki agiciria tiriri. Andu ayo the nigo. Na noigwa ni ametwo we. Athamaki. Athamaki anene magitwo agithot ama furori matiganite agithondeka iruga. Yes. Ndia tuthie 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 tuthomete we muhari we wa kana riu. Muhari wa kana ukauga ihindaini ria mieri itandatu nionaniria utonga wa uthamaki wake. Na na uria furori wati to ona hinya waguo muhari wa gatano kauga thutha wa uguo muthamaki ni athondekeire andu othe itongana athini aria mari iturainä riu inene ria susa iruga noigwa mudu ni mudu mwega yes riria menyine ni athondeka iruga ena compassionate ena compassionate gospel yes ni ma JCM mudu uyu yes ati agicoka kinyita iruga riria mwenoria agithondekira itonga na mwenoyo akioa athini othe aitura ria susa akimathondekera iruga onao he is a good man gutiri muthamaki wedaga association nathini nathini onai tomato ita mahasira mato kimaturira ti athamaki ingi medete kuitania nathini have we together yes. No we uri agithondeka igongona ithaka muno agita itonga na agita thini tobe to conclude atiriri muthuru ni mwega ni mwega He's a good man. He's a good man. Mudrado na kairuga. Ageta theni na ageta itonga. Nuye eka oguo niki. Nigetha theni matikana negene. Agia na mweke wa guikara na theni thi. Moranie mahitia. Mari mau. Aigana niyo the. Tondu be akame akeraga theni atiriri. Ndetite itonga cia mabururi na thamaki. Na matheni mau ithe twari o haha. Wagira gutweta ugitana kuraiu niki. Akiona ihitia ringikika bururi ni waketa muthamaki. Akimenya let me balance the equation. Ageta itonga na ageta theni. Ta tuthome muhari wa mugwanja. Wa tatatu. Muhari wa tatatu kauga Kuja na haya hadu hara ugatiriri iruga riari irwo kiumia kimwe naigua iruga riu ri na riari agirwo nja ya nyumba ya muthamaki nyumba ya muthamaki ri hari ruo 1 week mukaria kwa ruto mukainuka mugacoka wiki ngima Aveni na itonga mariaga. Muhari wa gatandatu kauga kuja ya nyumba ya muthamaki kwagemetio na itamba ya cia gatani cia rangi mweru na wa buru. Itamba ya icio cia sujuretio na ndigi cia gatani cia rangi wa babuna ciohereirwo tuhocio-ini twa fetha tuthecereirwo itugi-ini cia mahiga manyaigi. Ni kwari iti cia gwitirania sia thondeketwo na dhahabu na fedha ciigitwo kuuja iria iria kuuja iria yaritwo mahiga manyaigi marangi mweru mutune ngoikoni na mwiru andu akugemia marutira hau andu adeko mathomaga hau awagathogo mathomaga hau andu adeko uria kwagemetira kwahanaga na noigo mundu yagemetie nginyanja kuria kuri na thini nitugetiriri he is a good man maundu ma maratariryo kuone ke muthamaki uyu ari mundu mwega tondu uria afangeire itonga noguo afangeire athini wa mungu waja. Muhari wa mungu waja kuga. Ikobe iria ando manyu waga na sio. Siari siya dhahafu. Na gotire kia hana ine na kiri ya kigi. Ikobe. Uweza ni mudhi ni kana nigitonga. Ugo ni weka kwa tia. Ni kwa nyu wago. Na muthamaki ni ya mahe ire divei na utana. Iko na mahe iwo. Mzinga. Ni mahe ya uo mudu makero nyitana ya tatu watatu mzinga. Muzinga nitanai adwa thuri atano ari akuru murati na mutungi nitanai mwina hia ike ehe muhari wa kanana uhoroine uhoroine wa kunyua gutire mundu wathimagira nikirizi wake na
Utile mwoto wathi magiru. Ne defei. Muthamaki ni ya dhete ado area matuga tagira kwa muthamaki. Ate mwoto areko anywe oria akienda. Mwoto ni anywe agoroke. Mwoto ni anywe kurume. Ninyua. He's a man who did not put limits for yes. people. Ado akone kuria ni mari view asu akonywa ri ni manywe view na kiatha gobo ciake mudu ono mwe tagathimirwo ni anywe view uri ekwenda ugu ni mudu ari mutana gikuri ni utana uthimago na nyama na njohi ukana henyo ti utana ni uthimago na sadaka yes utana kikuini na ndo ingira itonga ithimago utana wacio na nyama na njohi ugu ni andu moyo utonga uthimago that means mudu ni athimithiri utonga wake kuria thini na kuria itonga akimonia aya I am a good man. Tuthi muhari. Ru muhari wa kendari. Yoyo mudu te kuona mahitia magiuka. Ehe. Muhari wa kendo kauga hede eyo nake Queen University. Mutumia wake. Eh, ari na iruga arugithetie arugithirie atumia kou theine mucie kwa muthamaki. Noigua. Kakwina maruga meri. Muthuri wa ruga iruga riri yothe ri. Mukari. Akirugithiria atumi. Na kio ya atumi ya kirathi ya ketia theni. Ehe. Ona tia ya mokile. O ili ya duwari ya mari ya ganao mosene. O ili ya duwari ya mashaba na gia nake. O ili ya duwari ya esi ya gianeo wa kirathi ya ke. Yes. Na kia kiruga igo gona separate. Ere wihetia. Ya pere. Ngira kwa muthamaki. Muthamaki utari kidu atari. Muthamaki atari johi atari. Muthamaki atari nyama atari. Mukari. Arugithe iruga ringi muthamaki ana iruga ri na kena ri yo iria githondeka ringi wa ndenda wone atiriri riu na ha ri ni no makuhia none one ne makuhia atume ha no na ke haria na iruga riake I don't want to be associated by people who are poor dikwenda ni akuthiwa kwa ndenda akwihekirathi acio ni etete ukai atumia mensangu yes akiruga iruga riake mbadara na muthuri wake akiriga kando ehe muhari wa ikumi ukauga muthenya ine wa mugwanja wa iruga muthamaki ni anyuaga akenete na niagitire andu mugwanja maria ahakure aria mamutugatagira we mwenye ti maria ahakure ma akuragwo ni riri to nio matugatagira mutumia ri matikanehie haya okay dogenahira mu mutumia muthamaki ni aku nogoro na ibu ngimana mutumia muthamaki ati nanio mehumanazi bizadha harabona bigadha abagudha zesharu na karikasi asio the maria hakure nigetha mahota guikaria mutumia wa muthamaki na ngombo ciagike tondu mundu muhakure ndangihota gukenia mundu ndangihota gukenia mundu riu ni imu hinya nigetha ahote okombo tondu kuria ri no nginya ungiehothire gutuika ngombo wehothaga ciega ukahakurwo nigetha ahote guikaria mutumia no matiakire matiai na atumia matiari tondu no akigwo already wira wao no gutungata muthamaki ehe muhari wa ikumi na umwe anio mathirwo mathie akimatha mathie marehe Queen University ekirite thumbi yake ya Queen niguo amwonanie kuri anene na andu othe aria etite noigua akimera atiriri riu ta muthamaki ni jonokete thiku cia thiku ya mugwanja niguo etanire muthamaki agikiriria thiku icio ciothe itondu raigua aya maikarite wiki ngima na waya na atumia ri me wiki ngima na noe pride ya mundurume ni muka ukorwe ha riu akiona changa makini meguthi itonanetie my beautiful wife na iwa kwanja muthamaki ginya ni aretia mutumia ni muthamaki ni muthaka hari basa harero Queen University ari mutumia muthaka muno igwe kwasa muno muthamaki akiuga atiriri thi mukimwire oke riu na kwenyia kunene ekirite thumbi yake ya Queen ekire thumbi yake ya Queen nigetha ditie nake bere ya duaya nigetha dimuona nie bere ya ratakwa ni atumia igana mande ndagwiteo nao bere adu magetua vasiti magathondeka maruga mao mana kou
Na ni marenda kuigwa haha mono ihuyu. Na ni kuigwa andu mamakiuria tiriri ukata serana muka. Andu mamatiaga gucerana muka ni kwenda. Muka dangicerwo nake. Don't force men to be going around with their men. Yes. With their women. Tigai komaringereria. Wona mundu na ceraga na muka ajia kuihuriria ni kuri vasiti matigaire. Wona mundu na ceraga na muthuri wake ajia kumenya muthuri wake dangicerana muka. Muka dangota gwitea nake mbere andu. Andu acio meho na magitwirorera. Nima. It is true. Wana muda zera na muka. Hei muhuji osio. Tutimu wana mutumi yake kaigi. Agedhi nake nea saba. Nima. Hei mutumi osio. Natu wanagia mudhuri wake. Agiokana mudhuri wake. Nea saba. Nima. It is Nieke true. Kwele. My cousin yeki diyo guenda. I'm so sorry kumugweta. Jari ugitila gimuta ya gula retwa. Tuturatu mwilagate liri. We doka family meeting na mudhuri wako. Na family meeting ni tumenyane. We mudhuri wako nasi anasi akusi menya nasi anasi itu. Natu ila manedi yoka nake. Akora we busy. Kube tutia menya ka mutiga kato ta family ni tuga asanoka. Kidogo we mudhuri. Tukimuri gireli ya muno. Tukimuri gireli ya muno. My cousin. Leo kena mudhuri wake li. Anyuile. Eta kaginya fafo ituku. Go my city raoli mbuke kwa nangu kwa janyo family na ya taitani. Siana siani tuyo zeine, toana ya mbuko. Awa kazi nyoi wadhe wa mudhuri wake. Yago choma. Na nye, hindi atura mudhuri ya kora webizi. Susu ito ya toka kakwa ire mrogi. Susu mrogi ya hati ya kutetia mago kastia. Anate ya kwa jari uwe kwa mudhuri wake aso kaika rogi. Kero ni okuria, dire ya kwa rogi. Ndiye akwa rogi amutgani ge medio mesio mai ageta my cousin umazo inoke aga umuti na gari to gima guru kapsa beti korai ndiye tena iku uka ito ge tao kafuge tokora go kole dodori atamra mana kani okira to dokodo akoe tokomunya maga mesio mai agora não me chamou quase a aku anda que o rabo tu imana do assisti que eu nem queria lá não me chamou aí tira o castelo que do eu que a come digo come agora não falo com ele aí tira o como que ele já tá colagem que eu nem queria lá assisti eu nem sabia quando ele me chamou triste yes yes ni vinya kula mudhuri wake hana ri ithu no tugucamba no egucamba eh ndu ginya ithu twamwiraga ona ni ugeragia ona ni ugeragia ithu ni mudhuri ni mutondoru no ithu tutuye tumuringiririe nikyo ni wego ikura tiriri riri ukona rimwe andu ama maticeraga na ndora mahikiti tiga guturia eh muhunjio yu ndaceraga na mutumia wake ni toitumi Tuoka ni ugotogo tuoke na ndo twarire ri tikaga mundu agitiga guka nake nima ndo aba kazini ri riu ora tutimuri gagereria ura tumuiraga ora butikimuri ke na rozine twasira gatere ati muthuruzi otene aso kaso baru tukimuririkanie iyo turumete boko ndo uyo neto diete mona tura tuka turikiriri tuinikiririe no na kama tugatua topic yeno tuye na part 2 yes onine ne it is big na ni tukwaje kuya ciuria na getha tuko andu magatuka macokagiria tondu ciuria ni iroka nyingi andu makoria I tondu tarugiroria tiriri ni ndageririe kuherera mundu uria twahitanitie na ngimuonia mahitia ni makwa bya kingathia tiga kumaka kungathia ni gukoragwo ho bata ni kumenya mahitia ri mari mau ni getha mwene mahitia ri etikire ku advance to another level na tugira gwitikira mahitia ri ni ku gutuma mundu athire vwenge utangitikira mahitia ona kuhonoka ndungihonoka you cannot acquire a new spiritual life without confession of your sins no gina wabe witikire guthera ni getha uthire vwenge na ndukanetikire guthire vwenge ukuanetie nima ako ne kuganira bye kuganira ikia wega yes e mahitia mari makwa when wa thire o ki move on na ni da move it on no ne tutheranire ngoro yes there are some exes na no maturanagia na gitio no maturanagia na thayu ona ni meriro ni igoti ne yago yo mwana saturday na ukamucokeria saturday na matire magiana tondu gutigana tikugane kugiothu gutigana ri kuhana siasa ni muthura mundu miaka 5 miaka 5 gitano mukamuikia ja na no nyu mwamwedete tondu he kidu gita
the difference of ideologies. Tukisema ni anawe Liz, tukora in marriage we don't share ideologies. Tutigane. Let us not force issues. Matukuma natura ikati mago force issues. Tutile da juroga no hiko ini. Tutile da juroga no wedo ini. Tutile da betrayo maudu ini. No. It is true. We want a clean life. Kulia ni anawe Liz. Tumira ni tie goro. Kulia ni anawe Liz. No tukoro to excess. Natura utu dani aweira. This is life. Kaimuri mota yuwa mwondi mena natiriri. Tugutigana no kabuni okoro erio ita na machema nagia obisi no timothu na mutumia na matigo kachanira na na matigo ko niko mudu akachaga aguko ni tukachaga niki tukona gathina aguko tuta nagia nginya nguo eh mwana kada wiria uria mwiri tu we yidi kodwa no sio eto tiratiganire niki fafonyele kana jagetia kwa kabi. In Africa, we don't know the power of moving on. It is the power of not accepting the mistake. When you accept the mistake, na ni ajurire but thank God kado ya muhikirie ri yagire mundu mwega kuga ni mani mani twahitanirie na tugitigana no mwiri tu ci wahikire kande yo yagire mundu wa fata because that soka dai karadona the mistake was mine oka una the mistake when you own up the mistake we can have an guilty life no ai gemedaga mwatigana ugathi ugatoma I would medaga ai gemedaga tome ona ga stx gemedaga mwatiga no gathere me meda go tome ona kuri ju kuri ex wa kuri gi kuona akahoria tv oyo tv pagiria ta tv ona kuri mona tv akahoria tv kwaje igwa mwa ali de thi teramu tema matie de te othere me yes. Na nikiona in Kenya adu magitiga na mabagi ya gucabania iyae na karungo iona mwana uni mtaro ndeguo mabagi ya gucabania iwe maudu maigiginya igenyo kwaje igenyo ni sita waraga guko igenyo ni justify na kiona aguteire e justify ona kwaora yetire niki wataire mutumi ucio atiga no ucio ucio raiso ngikinya kobe kwa oni arogi raiso ngikumia ginya so ya ganiki yani maiganagira igenyo ogetha we justify wo ndagetikira mahitia mari make na weri uge justify kwanyu ogetha mahitia moneke mari moria but if we accept the mistake tuikara maisha matheru muno maisha very clean na ari tokinyetie verse 10 ifukuria esteri imwe ndu tu muhari wa 10 muthamaki agigitia muka Tothoma muhari wa 10 muthenyaine wa mugwanja wa iruga muthamaki ni anyuaga akenete na niagitire andu mugwanja mari hakure ari ya mamutungatagira we mwene na niyo mehumanazi bizadha harabona bigadha abagudha zerathuri na kari kasi akimatha mathimere Queen University ekire thumbi yake ya ukwini niguo amwonanie kuri anene na andu othe aria etite Queen University are mutumia muthaka mono muthamaki arenda gwitia na muka na no tukinyita dakwira tiriri sometimes yes when you see a couple na mudu athiajira ciake maundu-ini tiganao Oh, ne kuono ni dadi na oyo ni jonokaga. Na kio akona dadi na oyo ni jonokaga. Kana tucokaga tugatigwo tukiaririrwo. Na kuri andu wonaga maturaini meda ne ona meda guthi handu me hamwe matitiganaga mathi vacation mathia me hamwe. No kio no we muci ungi wonaga muthuri no ri vacation cia nigathi na nyina. Na ke muthuri uko mwene yake wika. Na matithuraine ni tondu they are not compatible on that moment. Nwanyita ndu mutha makiagitana akwathi mundehere mutumia wakwa nigetha ndimuranie kuri andu aya to ni muthaka she is my pride no mutumia ri do you nwanyita tathikiriria muhari wa 12 muhari wa 12 ukauga na riri mera ku university uri muthamaki athana akirega guka yona nene makuya akirega guka ogetha tu na reke ngwire anyararithia muthuri arenda kunyararithia muthamaki ondaga tigana na ndumia ici maikarite nacio nagwa ati mararia nao makinyuaga na reke ngwire Liz nigetha uhote gutura muturire mwega tageria kurora psycho yaku ni uceraga na andu mangikwira apothie muthuri ni aretana ni uceraga na andu mangikwira wo inoka 6 muthuri agukore nyumba wo ndo yetikire muthuri
Ndwetikire gukora muthuri nyumba. Ui nejuwe tuwe kiyama, rutabia siyaku. Wabe umagare. Dadu, atubia ni make menya mudhuri woyo uli abievaga woyo. Na woyo makira naga. Nera naga. Ni mwoyo mudhuri woyo uli. Ono kikinja higiri dali uli. Ani kiona, arabu ni kuri adu, they are in communication with their partners. Uko wapi babe, niko tao. Hidhu ntoku sherewa kiyama hanini. Nisawa, kire kiona ni gedhiyo kahora. Gora wage kinya Canada, kinya bere ya kujoki ni uko gora musi. Kuri adu makora with that communication. Na kuri ya ge. They are not in communication. Are they maudu mekike kimuzie? Akinye bere yaku. Ugutugwa murago ni na gudi. Ema. Weko, weha. Ni de trauma night kesha. Ugakinya kesha de toroni. Gwetagile toroni. Ugikinya ri ni bara. We have that kind of a person. Na ndo asio the no agai na ni aito na ni athuri ene na ni atumi ene. Na ndo acio no nginya tumetikirie guikara kiko ini kiu to ni o mathire. But now to gugitura mahitia ini. Mutumi o wetagwo vasitiri akega kuona wendo wa muthuri wake iguru riake akega kuona gitio mandiko moigati na riri atacokera kwanja ati no riri mera ku university uria muthamaki athana akirega guka uhoro ucio ni warakaririe muthamaki muno riu ona tugikinya hau tuge tutikwaria ringiri itia ni ma vasiti but she did not own up her mistakes Ori. Tatuthi ya diena bere. Muhari wa 13 ukauga atiriri muthamaki ni ari na mutugo wa kuria andu aria mena umenyo uhoroini ukoni watho wa mutaratara. Noigwa muthamaki timukigu. Todo right now kila tumaone andu ngimagikora mahitia ini ri. They don't love consulting. Na ndiko jigino ginya kwena jigo ki unduka ndare. Ni ditarago ni kana ndare ni. Maudu ni makoma ki ko kana ndare ni. Arajira jireki. You see na nikure ndu mebere yaku makoreto na magakinya makinyota maria marona. Na nikio ndu mathi uga atiriri mwanake menyogete gakiura. Twari o hau. Tokiu maore. Tata mwadhani na miheho. Na tuategari. Tuategire kia muriyo. Nanyita. Tuasegele thamaki tulago watia. Tuararire tutalire nyama. Deke guire. Sometimes kuiru. Muthamaki niare na mutugo. Noigwa. Ti edeo. Niare na mutugo. Uwa nagiyo. Akigia mutugo yu obere. Wako uragia. Ate ona haa harauga kogwo ni atumaneire andu aria mamutaraga igwe ataragwa tari kogwo ni amutu ni atumaneire andu aria mamutaraga no nyende kuria kapuino idorete no nyende kuria muiretu kana mwanake kana mundu wiho ndimuriti ni uri andu magutaraga because andu magutaraga ni makuonagia this is a mistake this is not a mistake here you have the mistake here you didn't have the mistake na mudu ataro na drama mutaraga ri you don't justify yourself yes. You own up the mistake we think agira ihetia ri ri yakwa muthire vwengi yes no anyita akimuria tiriri ate aria kogo ni atumaneire andu aria mamutaraga aria mangiamenyire uria kwagirirwo ni gwiko noigwa aria mangiamenyire uria kwagirirwo ni gwiko ehe muhari wa 14 ukauga andu aria kaingi oragia utari ni karishena serathu adamatha tarishishi meresu marisena na memukani acio nio o anene mugwaja aperisia na bedaya aria mari na ite iria nene fio uthamakini ucio wake noigwa andu acio ni amuragia ni andu atite ni aria ahete ite yes. Iria nene ona mahete ite ri ni amatiite sometimes even listening to your juniors is not foolishness yes your juniors might have wisdom that you don't have it is true no koroweri hawo ri wigirirwo ni githomo no ti uge nema Nigido mone qualification sikuigiria uwe na digiria ciendekana no aria meruguru akuri no koneo mena wisdom rimwona kwiraguo thikagiriria mundu one muguruku yahota gukwira ukiundu yahota gukira ubere heirima utue ni muguruki uthiwe irima aya ari ni andu aria hete gitiyo muno agikimeta mwali 15 aha ni akiuririe andu acio atiri ni muthamaki ahaseruusu jagireirwo ni gwika atia na ku university tondu danathika watho wakwa ndamutumira andu aria ahakure igwe danathikira watho wakwa ndatuma andu aria ahakure makamugire ri watho ukuga tumwike atia watho ri
uroiga tumwike atia hau ne otoroka tukorani atiriri watho ugite atia list ri arata ungibetri ndugu yakwa ri watho wa urata bitu nawe ri mahitia moka tukorani makuri jagirwo gwikwa atia na abe wagirwo gwikwa atia twakinya ni biashara ri na ni ahagukire ri na ni wenderi tuga kombe ugikomba ri ona wi mutumia wako kega guthikiriria ri riu ni twatahwo ri watho ini wa undu toyu ri hakinyaga hakero atia ni twatiganire na mutumia wakwa na niwe danyitire agitharia na mutugatiri wao kana nangania mutumia wakwa wathoini ri uroiga ti mwike atia muthuri wakwa ni munyitete na hikibote riu ni tukinyete andu ngona ni ni ngurwara na ndina ciana igiri wathoini wi ati gwika mundu wae atia hihi hari abekire ihitia ri ni hari mundu woi watho wogu ni hari muciari wari na ugi woguo ungiathikiririe ni hari na andu ari ikari akume kito iki mbere mangiakwirire hakinya hao ikini heka gwati yes ni hari ni tubati kuuria ciri cio nigetha tumenye mahitia ri mari mau mari mau are we together yes riu nake muthamakiri muhari wa 16 tukauga memukani akira muthamaki na jama ciake atiri Queen University to muthamaki wiki ahiteirie anene othe o hamwe na andu othe akuria guothe muthamaki aserusu athanaga tondu rungathio rwake ri Ruasa bidhiria itura riothe na kuria guothe athanaga niki tondu gitio kia muthamaki ni kia bururi gitio kia muthamaki ni kia ruriri gitio kia muthamaki ni kia duothe akiwa atiri memukani mutumia waku towe asonorete you know some behaviors towe iguraragia nema it is true your behaviors towe iguraragia taru mother is ri wewe muinithia mwega muno wa praise and worship kuria JCM tungiona bisha akwikira furi gicionoko kiu ni kiau kigiuka kanitha ine na dra na the entire family ya musiri kwanyuothe ciana ciaku kuria andu matamenyaga atiriri ihitia riria meka ri they don't own up that shame mevika yes ni kuri mundu thaisi taru thaisi tuge for example ihitia ya Bishop Ben ni ihitia ya JCM nema bururi wothe na the anaja ati Bishop Ben ri twamuona kiumaru mwanyitiriru mena moiki wigana ri kana hana wa guy kanitha wa JCM ri no igwa ati na gweto family itu ha gwetwo Masympathize na kanitha. Masympathize na haria hinya wakwa wonekaga ri. Exactly. That means he mahitia turoraga tukona tiriri. Riri tihitia riaku. Yes. Ri ni riahutia nginya muhiriga. Kan ati mutumia wa mwaura ii. Aranyitwo na kamwana ka nduthiru mwi. Kane aconorithia andu ao ii. Kane aconorithia family. Uguo tutanamba gukinya ikinya fulani ri. Kani turorage our mess. Ingitamba nginya ha. Exactly. Our mess egehutia ginyaha. Our mess egegura ri andu igana. Nima. Todu ginyo ngiwa muga ya ginya kuri andikitwo wira kande maconoka. Uhutagia andu aingi. Yes. Muthamaki wa kiru atiriri ihitia ri avasiti. Tiri yake tu. Ni ginya ithui ehe. Kuria athanaga. Muhari wa 17 kuga atumia maigua uhoro wa giko kiu kia queen ni mekuira athuri ao amu mekuga atiri muthamaki aserusu athanite ati Queen University oke nake arega guka. Atumia aria marutiga uyu ri ni mutumia muthamaki. Ya atumia andu aya kawaida. Ona ni mekuira athuri ao. Matigo cia ni watho ri urikuo. Yes. Ati muthuri etwo ri na nikio igwa andu makiuga atiriri. Mwari areka uria nyina ekaga mwanake ucio uguru na agika niguo ithe ekaga riu twakinya hau ri turanagia mahitia ri mari mau tondu muthuri e wira ri ndamenyaga mukatiga wakirumana ndamenyaga mukatiga wakiaria urathoni ciana ciake ciatuiretu ri ciakura ithe aigua atiriri niguo ciaragia maikara thi ri mena mutumia wake mabatie kurani atia mahitia mari mau mwanake wanjirie kuoywo ni ithe kana kanini agatwarwo irabu ni onaga ithe akinyua bangi ni onyaga ithe akinyua thigara kuhura atumia na kuhura iretu mwanake agikura oyo uguo nyina iguire mwanake ni oraga muka riu hau maigoti-ini ri maikarite mwana wae haria mbao-ini ri moranagia atia mahitia ri mari mau tutanakinya hau ri nari korwo vasiti onetirwo ii oke ona nyua soke na hwaini akirire muthamaki amuteithie at least amuteithie
amwehererie thoni ndamwehererie thoni waine thia mungatherie kana muime I maudu ni meri maudu akiri meri kae maudu maingi mutumia ri guoka ndo family yanyu ri ya muthuri ri nduteithie muthuri tikaba utuko muhitani yes nduteithie mutumia waku guoka ndo anyu yes ndureke hwaini mugurukanagire ku ni gugitwa ha mbere ya ndo anyu no gitio ni githirwo nake ni ma mathire monete mucio cio ni mona muti wa beni kuiga hwaini joke jira go kwenta bibi mwana atia ukunyitithagia hau waraga kungicio go ungicire mbere ya ndo anyu niki gitio kio irwo githire image na nikio iwangira ndo atiriri lizio na mukata na muthuri waku tia gutira ugithikua kwanyu ni akumeno Turumai tania meri matatuli adu nimeku mumena mutumia kwa kuhitiria ri tia utidoke muga kwanyu ni akumeno nikuigwa mecie mweri airitu ya mahikite ku mathuiwo fiu tondu mwanake wao ri atengeragia ndeto kwanyina niki bina ke tondu mutumia ndaikirie ni tubiyo wiki ngima na niwedu ta kwari atugire muse umuthi ngithinda mwekirio cia gukua atikira noodles na duta kwale ni kurama hii mamenaga mutumia kwa joro onora asoke mwana kwa wahije na kukinya gahado bishop nidia muka iguana doga thikuira ado wanyu ni mo iguanile ate ugo ugo damu ili teri tiguo yes ma doka wata doga thiku maigu ili atiriri yes ule damu ili teri nikega nyo damu igiri ili marime inana ime jire wewa meri ona oka mweda ineri uga anona wetu ato tika wamenye ya tesa kama wana itu that is a mistake ema now between you and the family no muhitia Kiulia kikinito fatie kurani ya kaige. Yes. Adoa maki mwilatiri. Ya tumia. Ali ya makura uruguru wa fasiti. Aitura liri. Maigu waronga dioro wakeri. Ile tuwa meko ngadhiri ya dhulia. Temuhari wa ikumina kanana. Atumia anene aperisia na medaya. Ali ya maigu wa ohoro osio wa kwini. Nimeko wera adhuri ao. Omothe ona gutana tuka atumia kundu guothe nimekuima athuri ao gitio na athuri makirakario ni atumia ao nwanyita yes atumia ayo the mama nya kiundu giki ri all the meguthie kwira atumia athuri ao na wathuri ao meru athamakire ma atumia agnao maigweri na umekwaja kuagira athuri ao gitio na maje kumekuira na wathuri marakare Nonyita, reuri, verse 19 ni wera higo horoyo. Ati todo osio mudha makiwitu, ugiona aliwegari, ruta wadho ati vasiti dakano neke bere ya mudha makiregi. Igwe. Adhana aliwadho osio wade kwa mawadho inima perisia na medaya, nigeza dukana garuruo. Na osalie motumia oge mwega, oi, otueke kwini, hado hake. Digereria. Yes. Your replacement is 2 inches from where you sit. What? Nema. No, you don't know where you are going. Vasiti ya inokari. Arutu odho bere. Rila muda makia liwa adeke horosi yori. Madeko mwigaka na kea keruta wado. No, kesabithio. Wedo ire tuare ode ya vaka gadirange. Yes. Aikata mutu beti ya gadirange. Kukiru wedo aire tu gadirange. Riwa aneo aesteri mokire. Aile tuwe jima keigo hau. Na mudhamaki uwe tuwa azerusu. Agiedhero wa mutumi yoge. Na fasiti ya kilo dakanaro kwa beki nyapere yake. Na wekiro uwe wadho. Na wekiro uwe wadho. Dakanaro kwa mebele ya mudhamaki. Ona kwa mzema niyo wake wabaratha. Dakanaro mbele kabea kwao. Oke mzema niyo. Tajirate liri. Akirira kwao li. Agiete ino siyo dhamaki li. Atigete otoko siyo wode li. Atigete mudhamaki li. Mahitia li. Mare mau, mare make. Kiasu. Mahitia li. Yes, nituona. Tutana pa kukinya levoewe genitura niye. Yes. Mahitia. Mare. Mau. Na instead of facility kwe justify, kukari. No kwa hii niyagere tia kwe justify. Yes.
Kana kwali ya maudu maigi. Muthamaki ya kimwena no. My order is an order. And together omenye an order of a king is an order. Niguwe kilu wadho. Ginya wedu kanunobere ya muthamaki. Na niguwe kilu wadho. Wedhwa iretu. Muthamaki ya shakule mutumia mwekole ya kahikia. Fasiti ya kiheto kila kwa muthamaki ya zerusuwe. Ako na esteri ye farada ini gathere teke na gofi ya muthamaki. Goro ini ya mwilagatia. Tamaka. Ihiti ya tukule mwotu kumajo hinere ya manyu waga. Okay, mother Makionani asoke asoke. It yes. costed her a royal life, greatness, respect, security, aduakoruga, aduakoraguo, maudumaya mothe. Agesoka thena ini todu kwa fasiti mari ya theni. Agesoka thena ini ni todu wakiugo kongadhia. Yes. Liuri, eraga aduate ya ginyo omothe. Okoro wakiri okana hidi okoro wakiri kuori. Yes. Akireto kila hau nakio na maudumaya mothe mare kwa kuhuri. Ona magogona ali. TV ne, tia kwa kone kwari. Ona mudha makima ikarita na esteri mari ya kenuri. Woi. Era gone adu hao. Ungiri haria. Tikawete hile. Mahitiari. Keruta hea. Mahitiari. Mari mako. Na netuwa ni getu alikuwa. Nui kinya familia ono ya kiriku kule anakonywa. Neguo. Neguo. Alila watu. Akione uneni mfalme pale kwa tibi. Mahitiari. Mari mako. Umuthi ni aduiga na marari yo. Ni mahitia maria mekile. And they don't want to own up their mistake. Can you own your mistake? Itikia mahitia mari mako. Na wone. Hema udumego sejia. Matagira sejia. Nima. Raketo higire tafarira ya mwede nyo mwede hau. Mwira wale nivegi ondo wago. Onyitani hile na idoku maria toa baneriri ya nawe. Ginya idha inereri. Neto shoka gia gado muno ni odoa onyitani li wanyu mwega. Na nejoe wewe hau ni wate idheka. Na nejoe onawe. Newaya shokera na nejoe ni wamenya. Todo otire modo tarihuo kanyo. Onawe ni wamenya mahitia mari mao. Odo ini wode oria ogekoro okegerera. Bishop Dreda otorekiria na mahoya. Nego otoreki. Na mwede nyo waro shiro shine. Kwa Sherosini, the Dinasara Sherosini, Tokuni Togani for service here, JCM, Yabagi, the Dinasara Gnadaigiri, Canada, Mwenan, Mwahagina, the Girinanudu, Nago the service to Yagayaka, Nanio, which and your service in Ne, Yabagiria, they that took Ginaro Hore to Kanya, Kai to Gosegai, Kai to Hujeda, Kai to Hujesi Kojaga, yes, let us preach the compassionate gospel, and in a Juga Okakanida Ito. Nguya na muhothi wakwa nawe to ni gwendete ni nyenda wikare wega o torona ni ujigaga wega riria ndirakuhujeria ni tukwendete kanitha ini witu na twakunyitoge ni muno na branches situ si all over haria hothe ogeigira wendo ria wonekaga bypass noguo wendo ria wonekaga makanitha ini maitu wendo ria wonagio guko headquarter noguo wendo ria wonagio branches ingi situ ciothe ni twagutia mwathani na twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku na wega waku. Na riu mwathani gwa kinya mahinda mangi andu aku ngai wa matwini marikia kuigwa uhoro waku mwega na ni hinde ya kugarura meciria ona kugarura ngoro. Mwathani ndahoya andu arĩa matuire mahingĩrĩirio mĩrango yao ni kwa gwĩtĩkĩra mahĩtia na meka mao. Mwathani mahingũrwo maitho ma gwĩtĩkĩra mahĩtia na meka mao. Na nĩ njũĩ Mwathani nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũrĩa twanehia ũrĩa twaneka. When we own up our mistake, we go to another new level of solutions. Na nĩho ndamaikia Mwathani nĩgetha metĩkĩre gũcokanĩria mĩciĩ yao, gũcokanĩria wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria Mwathani ona kũiguana. Kaigua matu-inĩ kũrĩ arata megũcokanĩrĩra, kũrĩ mĩciĩ ĩgũcokana, kũrĩ ngwatanĩro ĩgũcokana ona cia kĩbiacara. Ni tondu wa gwitikira mahitia maria twekire ona mwathani roho cio wa gwitikira mahitia uroingira bururini uwito ngai wa matwini gatagati gatongoria na ikaria bururi mwathani nigetha mundu wina mahitia tikire mahitia make na turunge ni wega mwathani ni tondu ni gutuhe ihinda riri tigarita ria gukoma ria thayu na wona gwakia no tugathi nyumba ine ciaku nigetha tukugoce tukoha tugwitikite turi hamwe na ithwi ito ine ria ngai ithi ngai morio na ngai roho mutheru. Ini wali twali ugai wa matwini twaheana kirathimo kiria gituraga moyo ikare na ndo ya kirathimo kiria githayo gitwara na ndo ya kirani amwe nao mwathani na ikaroga kumonia kiroko gya kiroko kya wega rekerwa wathani kiroko gigikia o turia mari kumiga ati ngemitigago iciroka gwakia na kio kiehana ruo igati wogikia kirathimo kigikara huka amwe nao kirathimo kya ngai ithe ngai muni na ngai roho mutheru gikare ikarani amwe nao riu na higo ciothe tene ona tene amen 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 ginya hinde we ngimwe rorari wa JCM TV na waihuhu kanio ngai wa moyo arokurathima. Yes, aha! Goko wetago New Day Housing Limited. Rekei dimwere, goko wetago Ndovoini. Na Ndovoini, tuwe na project ereto Summer Gardens Phase
4 rekaidi mwerago ko brot sito ni 50 by 100 kilomita nyanya kuma hare hetago joska brot sito no rehe kahora kahora na no rehe cash ware ha cash orare ha girimagana matato mamirogo kenda na ithano icio ni 395,000 ware ha kahora kahora okare ha girimagana mana mamirogo itatu deposit ne 50,000 yani girimirogo itano balance okare ha na mieri itadatu beyeno ito ne inclusive ya taito d na maudo mothe kodogoko kwena mai kwena thitima kwena madhibitari kwena mashukuru na security ne very very tight wenda kwanalia na ithwe tohore na baya thimo 0705972854 walia na maboy kana 0722751975 wadi nanganga ohono twandikire email kuhitokira newdayhousingkenya@gmail.com ofisi toshi haria Thika Town Garissa Highway Mco Plaza second floor room number 206 gatagate wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station New Day Housing Limited goko nekuwa moshi.